ni tugukorwo tugigicira nao na ni ndanyite muheshimiwa James Egakuya mbunge wa Embakasi ya Rugongo ni ukorwo gigikinya tutainikiriirie nigetha tukihutie meri matatu reke tugicire. Karibuni sana. Ni wega muno na muheshimiwa Kawajiko gwambiriria nawe mwena ucio ugeithie mwiroreri na tumenye utuire tutirigaine. Nyambe njokie ngatho ni tondu wa kuhe kanya gaka muthenya uyu na nigetha njoke twarigire ithatu nicokagia ngatho muno ni Kameme ni gutuhe nafasi tondu ona kuheo kanya no kiama njokeria andu akiamba ngatho na ndimacoke ndimera acio nio matuma unjite maita maingi totiga nio andu ngimenyaga ni kuri Kawajiko kana Kawajiko ni aturaga na njuge ni turamarutira wira tondu ndiraiga finally when all said and done kile gigatigwo ni ati riria waheirwo chance ya gutungatira andu what did you do with that chance and fitina kando kihoto kando kiragwo kihoto mwanya na fitina kando muthe twatinda kiamba he kaundu kara njikarire muno wiki ino ka kuheana irio uratuikaga ati anga irio ni turaia anga ni tureka tegera kuheana irio atoro marori-ini ku ene ne wega I clear that story ngimera ni ndathire ngihoera na ngethera andu akiamba tondu icio itire kiamba itire ni kiamba within even the neighboring constituencies they don't have koguo ni ndathire kumathira andu akwa na rĩrĩa ndathire kumamathira rĩ kiamba we have a very peculiar constituency daily social hall, daily public amenities, indo nyingi ati handu gitwara indo icio wige. So from the time being he borithi ndiraka modern ya kura gwitagwo Kihara police station. Na ruko guto ni ndathi na ndahoya irio na ndaheo ri. Ngiro tondu irio citingioka ireho na one day na iheano muthenya umwe ri. We need a storage or a place we can put all these food amenities. Na rĩrĩa rĩu ndarorire Kiamba ng'ima ĩrĩa ĩngĩhota kuhost irio cia andũ 5,000 ngiona no police station yo jakite ina gorofa igiri na ndiratuika occupied on hindi nda kumikira kablo na jikire furnitures nigetha ndeme handover to security sectors na rudi nda kumanengira itari ndiko to the moment wa mahandira over that means ndugekira furnitures urikoraga tutifane wakora any want to make it a modern police station so I had to did me handover with security sector so I saw na indo ici ni cia muingi police ni ya muingi indo ici ndagira dinathi gwetha ndware gwakwa muci ni cia andu akiamba and where can I host it so gugu ngicitwara borithi station ciuke irehwo tucoke twanjie gwicikari packaging nigetha mundu agioka kuoya irio ri tukahe andu irio na gitio ndugoke kumwira ukana kindu gwikirire mbembe ingi ni ciitikire ni mboco ingi ni ciitikire ni ndengu you know something like that na gugu tukiona ka opportunity ya kumitwara tugetha storage ire tungiiga tondu kurehe irio cia andu 3,000 maina ri gucia ni karugano tondu no nginya urehe rori ya mbembe urehe ya mboco urehe ya ndengu urehe ni ndamahoire nginya mikondoro na mirigiti no muthe tuma no ndu muthaka muno na ruko guo riria ciokire ri tugitika ru ni kwandika andu through my own resources are marici packageaga na kugura indo cia gu package nigetha mundu uka kiharo ri agakuwa kindu kiega na kina gitio so gogo no igwiro ndakoretwo ndaruta but the time twarikagia kuri package naguo horo wa maandamano na ki ukigira thina wa bururi so you must also balance umenye indo ici gutwara tha ici gweterera pressure gwe ya political temperature thina wa bururi na nigetha ru hote gutwarira andu tondu kuhe andu 3,000 irio umatwarate kiharo ni horo munene muno koguo you must be very careful gutikage stampede ka space no nginye korwo enough na nigetha ciare wega undu mundu ekuhota ukakuwa indo ciake na niguo mundu ahe muringiti mukondoro na irio bebe kilo 20 ndengu kilo 12 na thoroko kilo 12 koguo ni irio nyingi ati mundu ucio akuwari mweri mugimari mundu ucio ndari na pressure koguo ni twakirutira wira ucio na tugikirehe but our political opponents nao makiingirira siasa haria maraingirire ni hati ha kutigirira ati iritwaritwo police station nikigitumite irege gutwarwo irege kuheo andu na ngimera ndirageragia kuga gubanga andu 3,000 no nginya ukorwo very careful tondu hota ukorwo gikondu mwega uenda ukorwo undu muru so finally indi uraigwa ati turakuwa irio cia thaa thita cio thaa 8 cio tuku uguo turehekire ono muthi tondu ndiciheanire tondu ngithi kuhingura mirango thaa 2 andu me hau the moment andu mona irio ni cianjia kuma umenye fakiri cia andu manjagia gwiciria atiriri he irio ici ni guthira na haria ira borithi na kiharo haria iri jitikire tu ndikie haria borithi na kiharo haria iri ni distance
koguo ndũngĩnengera mũndũ aigĩrĩre ikũnia rĩa kilo 90 atware kĩharo. So koguo no nginya tũngĩrethire lori ciũke cibokere irio iria tũbangĩte tũtware kĩharo coke tũhe andũ. Ũmũthĩ twatinda tũkĩruta wĩra mũthaka mũno tondũ rĩu nĩ tũretire community leaders, tureta cibũ, tureta DCC, nĩ tondũ andũ othe matikona intention njega. Tũramera irio ici no nginya ciume store thaa 8 tondũ tũngĩiruta thaa nĩkĩroragia andũ ara irauma ũtukũ nĩkĩ ikarega kuma rũcinĩ. Koguo nĩgetha ithi pakwo wega na reke ngwĩre challenge ĩrĩa yũkire tondũ no gĩteng'erio ona tumĩte thaa 8 gũpakirio igikinya thaa 5 cio tuku muthenya bado no tugupakaga irio icio tondu ni irio irari irio nyingi na njokeria andu akiamba na ndimere ni ndimendete na irio icio ni nderethagira koguo hatire na gitumi ya guthi gwetha irio njuke ndiciye ngiraciyete itakinyete kiamba no tondu andu siasa magikoragwo ho ndimere shame on them tondu muthi irio ni twakiheana na marekirite siasa nyingi rĩu magĩethe ũndũ ũngĩ wa kuga. Okay, thank you. No wega Mũheci nĩ tondũ wa gũtheria hau nĩ tũgũkĩenda ũkĩmenya ndeto ĩyo ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na ndaugire kĩu nĩkĩo tũkwambĩrĩria nĩgetha ũtuĩne gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ wekaga mũno makĩria. Speaker, karibu sana. Nyambe mũno Kihumo. Oya. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV. Na makĩria mũno aikaria kũrĩa gwitũ Nyandarua na members of the county assembly othe 41 kũrĩa gwitũ Nyandarua aria hihi njikarite haha nĩ ũndũ wao tondũ nĩo mathurĩte no nĩngĩkoretwo spearhead county assembly kwa niaba ya mũingĩ na ngiuge ithuĩ tutikana ta Mheshimiwa Kawanjiko tutiheanaga irio wĩra wakwa mũno nĩ spearhead bunge moderate oversight county assembly county executive na ũkĩũhĩgia mũingĩ ha kumatha bitimurano yo utiri kindu gya bata ta civic education undu gucira na maundu ta macio Mheshimiwa Raio akiuga ri kuinform andu uria kurathi gwi kindu gitagwo cyberbullying Kihumo maundu maingi makaumira social media kero ni wikire no gacokeria Kameme ngaro ni platform teno nigetha tuhote kuinform Wanjiko kana ground maundu maria marahanika na ciuria cirori tugicoke tukimainform hihi andu aria makiri jobless to iria twirigaine kwa andu mari wira aici matikiri wira no turore watho ta wakiri no ngigeria gutariria watho uria urangaidi maundu macio kiria tura expect kiria turatanya na utongoria wa bururi arari kuria gwitu Nyandarua na ndaiguire uga ahoerwo hau naho no twire tungatiri matuteithiririe niguo tuthathaure watho oya thengi muno Kihumo ndio wega muno makiria na no wega na Idiri hoya drathire gwetha maheana ũgũna tũkinya atĩa kũre mũmbunge no athia hoere andũ akwao irio kũrĩa mekaga maheana na gĩkena gwĩta kero nĩ ambia nĩ arenda gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩ ambia siasa. Okay, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ kuhoya thiheane kĩamba karibu sana ndĩrenda twambĩrĩrie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ Mheshimiwa Kawanjiko thutha wa guthi uria gwathire na haria tukinyete umuthi maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere the finance bill president agikara akirwa fuje ndudu ya minister ni arakimainokirie urona bururi uthiete atia na no uteithie ringi andu aria maroria mundu gwitwo Mudavadi kari arahonokeire they can do it from where I sit. Actually Kufuja cabinet was long overdue. And we have told the president many times. Oniba muraga afmifuje many times. Niturakoretwo tukimwira na twakoretwo tukimwira na ngirikana he ndokite ha ngaiga political leader wa siasa president ni arihite. Now it is upon you to prove beyond reasonable doubt can you fight that position or not. Kufuja cabinet it was long overdue. And turamoera wisdom ya gai to already you know from where the president was coming from. Au mete hado ha harito muno ha siasa ado ma kuire nake ado ma sacrifice le arot makirutwo committee theni wa bunge makihurwo biashara ciao in the name ya kumo support so koguo ni araiguaga atiriri maina ni murata wakwa no maina ndararuta wira uria fati gwikare so these Gen Z things might be what you call blessings in these guys at the reu ni aronire opportunity ya kugatini ndiraiga it is Kenyans na reu I must either save myself and save the government or we perish all of us. Kama muga thirikari ni ya William Ruto no mwe mutito so koguo he maundu maingi magithie na mbere ona biashara cia kwiti kwaririo na maundu maria mangi matikuhanika because we have the government koguo kuvuja cabinet
I mean, it was long overdue. Na tuwere president, I make the right decision now. So already there are so many factors to consider when you're constituting a cabinet. It's not necessarily out of friendship. You must balance regional, you must, it must be inclusive. So we are all Kenyans, na Kenya na ito iduothe, Gen Z ni yao, ona idu no ito mirinio, na on alpha no yao, na he agime hau iguru. So it belongs to all of us. Koguo hindi reka inclusion ya gucagura cabinet. You need to be very careful andu aria gukorwa gicagura akumuteithia who propel his agenda na mbere. So we have had a problem. Unless the president communicate, unless the president talk, no one else does. Kugo koraga president wira uria munene araruta muno no akuruta wira yes behind the scene wira wake ni gubanga thirikari